guku ngongu kimuka orio hau ta wirorere uria andu maracihuria kire giatuma ngure mugunda guku kimuka kwina thitima na kwina mai na icio ni mukio mundu angigikara atari nacio makiria thogora ni mubacirire. Undu uria wangenia na broti cia guku kimuka ni gukorwo ci hakuhe na Ngong'u tauni no ndagika 10 tu ugakorwo kinyite. Undu uria wangenia wa guku Marurui ni ati ni hakuhe na kimuka na kuma Rami-ini nginya handu gamite ni kilomita 2. Broti guku ndakora thogora ni mubacirire wega muno tondu ukiriha cash ni ciringi 600,000 ukiriha kahora ni 650,000 uigire deposit icio ingi uhayo mieri 6 urikia kuriha na ndaona ni kundu kwega muno ni hindi andu maraka andu ni hindi ni gwakitwo nyumba njega muno ndona nginya kwina mai ndauga ona nie no nginya ndioere kagima itanagia goro tondu kuria tene ti gukoroka. Mugunda uyu ri kundu kwega fiu barabara cie sawa thiini kariera ni kega majirani makite nyumba njega kiria ningi kiangenia muno ni gukorwo title D cierede. Ona wewe gwatire broti guku kimuka tucerere ofisi citu haria Karen Town haria mukawa witagwo Big Smoke Hotel twi hau next kana utuhurire thimu na namba ino i haha nigetha ona wewe gwatire kiea.
Atere, ta imagine wena ngiri magana matatu ma 50 wena eka ngima ya mugunda guku Kajiado kundu guku kuretwo maili 9 njira ino ya guthie na manga nikuo turakwenderia eka imwe na ngiri magana matatu ma 50 kundu guku kwina tiri mwega muno ungirora mwena uyu ta hande ici ni itongoro iremetwo guku no urime nyanya no urime mbembe we wendete kurima na we wendete muciĩ waku kuhuruka handu utaragio ni mundu guku ni ugoka muciĩ waku mwega na eka imwe ni nene muno ukienderio ngiri magana matatu ma 50 tuhurire namba ino haha unjire Njogu
ndĩrenda ũndehe kũu mũrendia mĩgũnda ĩyo ya ĩka ĩmwe na 300,000 ma 50 na no ũrĩhe kahora kahora kuma mĩeri 3 nginya mĩeri 6 ũgakorwo nĩ ũrĩkirie kũrĩha ona ũgakĩoya ĩka ĩngĩ na ĩngĩ ĩ nĩgetha ona ũkĩoere ciana ciaku nĩkĩ wetereire ndũtũhũrĩre